wewe nimuona maginya nenda muthondekera intro ya video ciakwa nenda muthondekera nigetha mu subscribe ta subscribe imandigi kawira ucio wothe ma timwendete matanyama haya tuthi gwe cai riu kai Stacy wa digital kana mwari wa Kirumba we he amaketia Kenya arume kwanja matindona toro thutha wa Stacy utumithio njuri-ini wa Kirumba we tini ode muthaka arumere no makiona toro Stacy athakarite we. Good morning. Good morning, Auntie Madonna, Uncle Smart. Good morning. Stacy aruguririo muthi thiini wa tabarĩra ya canjamuka andu mone njuĩrĩ ĩno ya mamirioni ma mbeca. Sawa cousin Mado. Cousin Branda Bazeda. Jesus. Nĩndĩ mũiguĩte. Yes. Talk to the media. Nĩnjiguĩte mateta manyu na makaya na ũhoro kangi kinya nĩ ũrahinga maitho na ũhoro kanginyĩra na rĩu nĩ ũndũ wa tha ũgatũiguĩra tha ithuĩ gaka ndakwĩnĩka rĩtũ rĩa gaka gacui na rĩu nĩ ũndũ wa tha ũgatũiguĩra tha na mĩaka ĩrĩa twĩnayo nĩngũmũhe ka sneak peek before tũbange launch na Bishop JJ watũiguĩra tha ndamũiguĩra tha tondũ nĩũrona tũtikũhota gũikara na thayũ na tũtigũcabai mũtingĩhota ta maka nĩ twamaka watũiguĩra tha ndamũiguĩra tha ndona hatirĩ bata nĩguo mami atĩ ndinde atĩ ndĩmũigĩte aca na nĩ mũrakaya na ngoro na nĩ tũkũrire tũtirĩ na speed governor cia emotions na kĩgĩna wĩ nakĩo na mwana ta tũrena nĩ ithuĩ kazini ciake itakĩkĩaria gĩcagi ndũnjũrĩra ndĩrarĩ ho rĩu ona ndona rĩu ndĩmũ-consider ndĩmũhe ka sneak peek tũkuone mũnyone o hani tekeke mũtu arabu rĩu twĩna Bishop JJ nĩ tũkũmwĩra mũthenya official koguo okay no nĩngĩ kũreheire itumbĩ thengiũ mũno ma it is an omelette thank you so much nyonire ngũkwetha nyeni haya kĩnengere Uncle Smart kamera na ndũkamĩhutie gatagatĩ tũgĩgwĩkĩrĩre atĩ ona wona rĩu Stacy akĩrũgama taine iha mũramuona rĩu na gĩtĩ rĩu agĩkatike nĩgetha njuĩrĩ ĩno yake ĩgĩtuĩke launched nĩ launched kana nĩ gĩthũngũ ndĩmwĩraga ndakinyĩre ĩrugũrio we Stacy akĩambia gũkĩdance akĩambia gũkĩina we arũme nao rĩ no magĩkome mũthĩ nĩ kũrora magũrũ we haya akĩina we njuĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrarugũrio rĩu ũririkana hau gabere wa Kirumba aramwĩraga atĩ hana kaboy tamaka makĩmwĩta Chebukati nĩ wa Kirumba nake rĩmwe rĩ no ndekũrio mũno nĩ ũrakĩmũrĩhire saruni mamirioni ma mbeca ĩno njuĩrĩ mũrona haha nĩ ya mamirioni ma mbia we ha wa Kirumba araheirwo imwe nĩ Karaikũ aramũrutĩra bengi ũrĩa ciarĩtwo matakinyire Ngai nĩ iri ndigĩtagwo Nyandarua Ngai mũtige subscribe haha nĩgetha ndĩmũrehagĩre cai reloaded.